Brenda Wanjiku, Maureen Wanjiku, Aran Muchangi na Joseph Weru ni ekuirwo njuragano ya Maureen Wanjiku na makinyirio igoti-ini ria Murang'a rucini. Maureen Wanjiku kuma itura ria Kauhia na uria urakoretwo arikia mathomo make university-ini ya Chuka oragirwo Jumamothi utuku, na kuringana na ndumiriri iria aria mari nake mandikithirie ceceni-ini ya borithi ni ati Maureen akuire akirigitwo thibitari-ini ya Murang'a. No ndagĩtarĩ munene thibitari-ini ya Murang'a ni ateanĩirie uhoro ucio na kuga arata acio magitwara Maureen kuo ni akuĩte na matioire mwĩrĩ wake amu mamahũndũrire nginya ceceni-ini ya borithi ya Murang'a. Mwĩrĩ wa Maureen wekwo uthuthuria uronanirie gikuũ kia Maureen kiaumanire na kuremwo ni kuhuhia thutha wa guitwo amu arĩ muniku ihĩndĩ rĩa ngingo. Maabitha a borithi no marethana na ndagĩtarĩ umwe urekuirwo gukorwo arigitire Maureen kliniki-ini ino yake kiumbe na iria turakorire ihinge. Agiciandika mabuku-ini maitu thiini wa lab department akiuga ni amwikire RBS of which ndagĩtarĩ nitwarire nake ndamwikire, so information ino yothe aheanite ni undu wa cover up. Daktari bado tunachunguza kwa sababu hali hatuwezi sema ako na makosa kwa sababu uchunguzi bado tunaendelea nayo. Maabitha a uthuthuria mahoire igoti thiku 14 marikie uthuthuria wao, ihoya riria ritikirirwo ni Muchirithania Sheila Nyaga uria ningi wathanire mwiri wa Maureen ndukambe guthikwo. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.